Mwakira geithi ciakwa mĩarahuka ya muthenya wa ũmũthĩ mwĩrori wa Kameme TV na ngĩhoka atĩ wĩna muthenya mwega, muthenya wa Boxing Day arĩ muthenya wa kũhingũra iheo oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kĩrĩa andũ maragĩtigĩrie muthenya wa ira. No ithuĩ no tũrathiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra mohoro nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere ũkĩgariũraga. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro ma thaa mũgwanja, ikereka rĩa Mohoro Gitau. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ ũrĩa mambũra marakĩhanaga na ungumania nĩ ũgwetetwo ta kĩhĩngĩca kĩnene mũno makĩria harĩ ũgacĩru wa ũtonga wa bũrũri. Ũyũ nĩ uge ũrĩa ũrekereirio nĩ Archbishop mũnene wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake hingo ya mambũra ma Kirithimathi. Akenya magĩthiaga na mbere na ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas ĩrĩa ĩringanĩte na ihinda iritũ rĩa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩrĩo ũratongoria mitha ya ũkũngũĩri ũyũ. Nĩ arahoya thirikari ona Akenya gwĩthemana na ciĩko cia ungumania amu nĩ irahotomia mageria mothe ma kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Angĩkorwo niĩ nawe tũtikwambĩrĩria kũhũrana na ungumania, gũtirĩ hĩndĩ tũkahotana thĩinĩ wa uchumi witũ. Na nĩkĩo kuma mũnene na mũnini, reke mwaka ũyũ tũrorete wa 2024 tutue cira atĩ nĩ tũkũhũrana na ungumania, tutue cira atĩ niĩ ndikũhakana, niĩ ndikũnyitana na mũndũ wĩna mĩbango ya ungumania, na twatĩkĩra ũguo hatirĩ nganja atĩ rĩu Kristo ũcio mũciare mwaka wa 24 nĩ agũthamaka na nĩ agwathana na maũndũ maitũ nĩ magũthiĩ makĩagĩraga. Na ndirauga o ithuĩ arĩa marathwo ona atongoria aitũ metĩkĩre kuga atĩ niĩ nĩ ngwenda gwathwo rĩu nĩ Ngai. Muheria haroria Akenya mathiĩ na mbere kwĩhoka mwaka ũkĩte wa 2024 nĩ ũgũka na ũgacĩru waguo ona kũrĩa kũritũ kwa ihinda rĩrĩ. Rĩrĩa Christmas nĩ ihinda rĩa kũrehe mwĩhoko kũrĩ arĩa othe mahinyĩrĩkĩte, akorwo nĩ mathĩna, akorwo nĩ mathĩna ma biacara, akorwo nĩ mĩciĩ kũrĩa kwĩna mathĩna maritũ, akorwo nĩ kũrĩa mũrona kwĩna mĩbango yaku ndĩahingĩkire, ona mathĩna maitũ personally, turerwo rekei tuhingũre ngoro citũ kwĩ mwĩhoko nĩgũkorwo tũngĩhoka Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtoria. Kũrĩ atongoria Muheria moretie magĩe na wĩnyihia rĩrĩa megũtungatĩra Akenya, akiuga atongoria nĩo gĩcicio kĩa arĩa maratongorio. Tũtũmĩre Christmas ĩno ĩtuĩke ya mate, nĩ tũkumbũra wĩtĩkia witũ mũhonokia nĩ mũciare. Oho nĩ tũkwenda tũcoka kuga ndũkareke kũhinyĩrĩrĩka kana gũkorwo wĩna mathĩna wĩigue atĩ nĩ ũhotekete nĩ wĩikarĩirwo nĩ maũndũ. Tũgĩthiĩ 2024 tũtikareke mwĩhoko witũ kwe. Igũrũ wa ũguo, Muheria nĩ ũrĩtie Akenya arĩa marĩ na ũhoti matambũrũkĩria arĩa aritũhĩre mĩario ĩrĩa arutĩte akĩnyitanĩra na bamĩrĩ iria cikaraga mataũni-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Twĩcirie ũmũthĩ no ũkũhutia na gĩko gĩaku kĩa tha, ũndũ ũgwĩka nĩguo ũrĩa ũtarĩ na kamũrĩngĩti kana kamũrĩngĩti gathiru, ũrĩa hihi cũcũ ũterĩga kũng'etio, ũrĩa hihi ũrĩ njera na kũrĩ aingĩ, ũrĩa matũũra-inĩ maitũ ũkoretwo arĩ na depression. Nĩ atĩ ũngĩka nĩguo ihinda rĩa Christmas we ũtuĩke nĩ Kristo ũgũthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Tũgĩthiĩ na mbere na makiri ma ciana kuma kona ciothe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu nĩ macemanĩtie kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩa megũkorwo makĩamũkĩra thigũkũ oro ũndũ ũmwe na mĩthako ĩtiganĩte ya ciana. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka kwa ndagĩka ĩno. Kenya is our young people, and that is why when we came to office the president appointed the Presidential Working Party on educational reforms to reform CBC and other education programs to align them with what is good for our children. Again, young children, you know, our government has employed 56,000 teachers to make sure that the pupil-teacher ratio is improved. And therefore, we are going to have a very good education program for our children. Na kwa hivyo mimi nashukuru sana vile mmefika hapa na vile muko wengi. Na pia nashukuru sana ya kwamba vita yetu kama serikali dhidi ya pombe haramu na uvutaji wa bangi na madawa zingine za kulevya umeanza kuonesha matunda. As I have driven around all the way from Nairobi to here, I have seen many young children. I have seen others on the way. I am very encouraged, and I want to say that our fight has been successful. Before hapo tulikuwa na shida,
we are almost losing an entire generation. And when we see children in great numbers, we know our future is secure. Kwa hivyo watoto, mmefurahia kushinda hapa? Mnataka kukaa na mimi mpaka saa ngapi? Saa ngapi? Saa moja usiku? Kwani hamwendi nyumbani? Ama mnataka kulala hapa? Sina vitanda ya kutosha. Lakini mkae hapa na mimi. Si mnataka tukule lunch pamoja? Tutakula lunch, iko michezo saa 8, mkae hapa mpaka saa 11 ndio muweze kwenda nyumbani, na mumefanya mzuri sana kunitembelea. Aya ni kuria kaunti-ini ya Nyeri, DP Rigiji agigithie na mbere na kuhe ciana thigũkũ kuma kona citiganĩte cia kaunti ya Nyeri. Tugithie na mbere rĩrĩ mambura ma Kirithimathi mathiĩte na mbere na kunyita thing'a na gũkũngũĩrwo kũndũ gũtiganĩte. Rĩu MCAs akwamũrwo kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua nĩ matugĩte atumia arĩa othe maheirwo ciana mũthĩ wa gũkĩa kwa mũthenya wa Kirithimathi kana hingo ĩrĩa gakenge karagĩciaragwo Yesu Kristo, arĩa othe maheirwo ciana ũtukũ ũcio nĩ matugĩtwo na thigũkũ na indo citiganĩte kuma thibitarĩ mũnene wa JM kuria mwena wa Olkarau. Aya nĩ MCAs a gũthukio a kuma kaunti ya Nyandarua arĩa marekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa JM Kariuki makuĩte iheo kuonania wendo wao kũrĩ atumia othe arĩa maratanaheirwo na tũkenge mbere ya thaa thita cia gũkĩa kwa mũthenya wa ira mũthĩ wa Christmas. Atumia arĩa maragunĩkire na iheo ici arĩa nĩ makĩria ma 30 oro ũndũ ũmwe na arigitani a thibitarĩ ũyũ wa JM nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ. Twacokia ngatho mũno mwatũhe pampers iria cigũtũteithĩrĩria harĩ ũreri wa ciana citũ. Thank you very much. Merry Christmas. Kĩheo kĩu nĩ kĩega mũno, gĩgũtũteithĩrĩria mũno. Milka na Esther, asante kwa siku ya leo 25. Tuge nĩ tũcoketie ngatho nĩ kwĩrutĩra kwanyu na wendo mũnene mwatuonia hamwe na atumia arĩa tũratungata. Mathaa maya nĩ mathaa mũngĩkorirwo mwĩ toro, no muona nĩ wega mũtũcerere na mũtinoka moko matheri, nĩ mwarehera atumia iheo na nĩ maciamũkĩra na ngatho. On their behalf ndĩmwĩre thank you very much. Handũ-inĩ ha ajumbe kana members a assembly ya Nyandarua arĩa othe nominated, gĩko gĩkĩ nĩ kĩao. Nĩ tũreciririe nĩ wega tũke tũrore atumia ũmũthĩ na tũmatuge na pampers nĩgetha onao makene tũgĩkena. Na thutha wa gũtuga atumia aya, atongoria aya matongoretio nĩ MCA wa Kinangop Milka Nyambura na mũrunawe wa Oljororok Esther Waithera nĩ moretie aciari kũgitĩra ciana cia tũirĩtu kumana na kuohanda, kuona rĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩka aingĩ ao nĩ matiganagĩrio mathomo. Sherehe nĩ ciũkanagia na maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩ andũ aingĩ magũthiĩ kũnyua na no mũĩ ũrĩa njohi ĩratwĩka. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makũinũkia mĩrimũ, kwĩna andũ aingĩ mũno makũinũkia mahu. Mũndũ akipiga sherehe, wherever unapiga sherehe zako, jiangalie na tuchunge maslahi yetu. Mũndũ nĩ atige gũkena akenererwo gũkĩte tondũ nĩ Christmas, nĩ wega ũmenye kwĩna rũciũ. Nĩ ũndũ wa tũirĩtu twitũ tũrĩa tũnini na especially arĩa me thukuru, nĩ ingĩhoya tũmarore na njĩra njega na tũmarore na njĩra nene. Mũciari tiga gwĩtĩkĩria mwana waku agacere mũno, nĩ wega hĩndĩ ciothe ũgaikara ũkĩmonitaga mwana waku tondũ ti mũgĩ gũgũkĩra. Ona akorwo nĩ agĩthomete gũgũkĩra, ndohĩgĩte gũgũkĩra. Mũndũ arĩa thigũkũ hanini aige cia cukuru January na kwahotekeka handũ ha mũciari agũrĩre ciana nguo, mwana nguo cia thigũkũ kana magũrũ iratũ cia thigũkũ, nĩ ingiuga magũrĩrwo nguo cia cukuru na bagi na maigĩrwo school fees makahota gũthiĩ cukuru January. Hamwe na ũguo, MCAs aya nĩ monanĩtie kũiganĩra na motungata ma maternity marĩa maraheanwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa JM. Arigitani a thibitarĩ ũyũ makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata maya. Nĩ gũtheru mũno, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ complain ona ndũngĩnoga rĩrĩa wĩikarĩte kuo. Nĩ twakora rũrĩrĩ rwitũ nĩ ruongerereku mũno na kwĩna twana tũingĩ tũciarĩtwo nginya tũmahatha. Ihinda-inĩ o rĩu, MCAs aya nĩ morĩtie aikari a Nyandarua kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũkũngũĩri wa mambura maya ma thigũkũ oro ũndũ ũmwe na hĩndĩ ya mwaka mwerũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.
Tugithii na mbere nao aikari kuma kona ciothe kuria sub county-ini ya Juja ni moretio matige kunyua njohi itari na kihariro kuona hitine cikoretwo cikimatharikira mathaa-ini ma utuku. Gukiri uguo aikari aya ni moretie thirikari ya kuma kuria mwena wa Juja makorwo makimekirira matawa anigetha makoragwo makiona hingo iria marainuka. No kwa ndagika ino moretio mundu akainuka tene tondu hiti ino ni irakumagaria na igagutharikira. Riu hari mwanake kana muthuri wirigite kurirwo haha masto agiuka murimo uyu na no wa haha area ino na aumite kunyua njohi agagikena na riria areirwo akiremwo ni kuinuka agikoma kuria murimo na koguo hitio kire kimuriro ro hau na riria yamurire guti undu ngitwekire tigo mathiko. Koguo no ndihoe aikari aguko mwena uyu wa Juja Darasha Murera magie no horo wa kwimenyerera muno matigie horo wa ikeno nyingi njohi nyingi ona korwo ni gugithi kunyua thi unywe cuba igiri itegukuria muno wirigwo nginya ni kuinuka na tondu turagubatara nginya muthenya ucio ngi wa rucio. Uhoro ucio wa hiti naguo no tuhoe muno thirikari na gitio kinene igeri tu gutwehereria hiti ici ni tondu ciana citu tuticirekagiriria cioke rucini tene ni tondu no cioke cicamanie na hiti no kaigua ni tucionaga nginya thinacera cia rucini na themwe hiti. Koguo ciana citu ni tukona hard time muciari kuhakikisha mwana ni akinya thukuru na koguo cingieherio no tuigwe tuiganeire no na ciana citu no ciote gukinyaga cukuru tene. Tungienda twikirwo matawa mwena witu kuma guku nginya Sonti gutire matawa no twetwekirwo matawa tondu nario rathio tuku guku hiti ciumagira kuma thaa imwe thaa igiri uigua ikirira. Koguo ngikorwo wi nyumba uigua hiti ni yarira ndungi maruta ithio hara hitu turi ciuma na guku kianda ikambata guku ndungihota kumira utuku ciakinya thaa igiri ndungihota kumira ni undu wa hiti nicio nginya nyumba iria itari njirigire ni ukuigua mundu akiuga atiraniria hau hake murango-ini ndungiuma. Bara ni atuhingurire imwe na imwe agatwikirira mahiga tukahota kumira kuri ingi iremetwo ni aremetwo korwo thirikari yatuigua no ituhature mene yo. No tuthiite na mbere wega na mohoro maya no umamukire kuma kuria gwa Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gishimu Joseph. Tukithii na mbere aciari no mathiite na mbere na kugathiriria mutaratara wa githomo wa CBC makiuga ati ni urateithiriria ciana na njira nene gukorwo cikimenya kuma cire nini. Maiario no yaritio hingo ya kuheana thiguku kuria mwena wa Kangari county-ini ya Murang'a na gikundi kia Gloria Foundation nikio kiraheanaga thiguku oro undu umwe na kwira aciari mathie na mbere na kunyitirira iheo cia ciana nini. Aciari ni magathiririe na njira nene mutaratara wa mathomo wa CBC makiuga mathomo maya ni meguteithiriria ciana gukuria taranda ciao na oho ni mekwimenya mari o anini. Githomo giki gia CBC ni njuge ni githomo kia magegania muno tondu thiini wa ciana interact na syllabus yo ni irakorwo ikigia na ku get values na ku get skills iria tutangira hotire kugia nacio thiini wa system irari ho mbere na exposure ya muthemba wa technology IT. Maya maritio hindi ya igongona ria kuhe muingi wa Kangari na kigumo irio utana uria uheanitwo ni gikundi kia Gloria Foundation kiria gitongoragio ni mwana wa miaka 9 uria kuhitukira kiheo giake kia modeling ahotete gukinyaniria undu uyu. Na thiini wa modeling iyo nikakinyira handu akiambia kwiuria atiriri ingiteithia andu aria matarahota kwirugamirira maica-ini atia thutha wa gukorwo gakiwatch maundu macio media-ini tondu ni kari interest muno bado na media gakona kwina family itaraikara uria kwagirire gakiuria ingihota atia guteithia family iria kana tungika atia. Riu thiini wa exposure yakagite na modeling-ini na kuina na media-ini niho twagire na idea ya guthondeka foundation itagwo Gloria Karen Foundation. Itanya rito tuma tuhote kunyitana guteithiriria micii ta igana rimwe no kuringana na list iria cifu aratuheire cifu ni ahotire ni aremirwo nginya gwika ati tondu marari aingi muno cifu auma na list ya andu 300 na nio twahota guteithia muthenya wa umuthi. Aciari makiurio kunyitanagira iheo-ini cia ciana ciao. Ni turaanjia aciari onao metikire kunyita talent ya mwana mbaru nigetha kana karia kioneki kangia komirwo ni muciari gagituika Miss Murang'a
gakomwone aciari gatingikinyite hau gakinye uguo twanyita ciana citũ mbaru talent ciao undu ucio ni ukwarama. Ona kuri uguo muingi ni uthiite na mbere kurio manyitirire family iria itari na uhoti mambura-ini maya ma thiguku. Andu aingi muno abatari guku no mwecirie andu aguku ni andu behotete no twa mĩciĩ mĩingĩ family nyingĩ ni iria ciraragira uguo tukuhonda aria angi haria mangikorwo manyitanire na andu taya mahinda kwa mahinda. Irio ta Jiri School tukenete ni gunyitanira na family ino na tukaigua ari undu wa kwiganira na gukenerera na turina mbere ya tuteithie kira kinini twina kio tuganenda matehotete. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Tugithia na mbere na mambura maya ma thiguku ni ati makiria ma family 300 kuma kuri itura-ini ria Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua ni magunikite na thiguku na iria raheanirwo ni gikundi gia Samido Foundation. Akiheana thiguku uteithio uyu wa thiguku, Samido ugite ati no meguthie na mbere na kunyitirira muno makiria family iria cihinyiririkite guku, akiuga aingi ao makurite hamwe nao oro undu umwe na guteithania na makamunyitirira thiini wa wira wake wa wini. Kite mambura-ini maya ma Christmas na ina giving season uguo tugukite kuheana irio kuri atumia akuru na andu aria matehotete na andu mena mawathe, na nituhotete kuhe families makiria ya 300 gukinyiria thaa ici. Ni ati guku nikuo ndakuriire, guku nikuo ndatigirwo ni mami ndi munini, uguo ngurite itari na aciari kundu guku, na andu aya nio manderire, nio maheaga mutu, muthenya ungi makahe nyeni. Riu ndirona ni wega njoke na mucie kana nirota gucokia guoko kana kuma appreciate ni undu wa gukindera, ni undu tuguthi na mbere na gwika o toria uwe mbere ndirahuthagira nyamu yetagwo Gita ya Samido Initiative, no ndira launch a foundation ya Samido Foundation nigetha hote gukinyira andu aingi. Uguo ni kaundu ngoretwo ngika o mwaka rita rimwe kana maita meri, na ni nguthi na mbere na gwika. Ni hakwa heanaga ni kumenya ni hari ruo mundu akiaga tondu ndanararira ni njui nima uria mundu aiguaga agite. Ni njoketie ngatho muno gwi Samido na kwi Ngai tondu tiga ni Ngai na gukorwe na wendo ri tutingiona kindu ta giki to kuri aingi marari nacio na matina turirikana. Uguo akiumagara na agicoka Ngai atwaranage nake na amurathimage na amwararamirie mihaka na aturirikane ringi na ringi tondu guku twina mbeu njithi na ni magite mawira makaga maundu ma gwika. Uguo amethere maundu tondu no mahuti ma mburi marakiria guku. Riu gathi guku gaka ri nguthie ngiri uguo na ndakinya mucii ni nguturia iru njire Ngai undu tondu ndiuma akwa ni gatheri nguhagiraga no oro riria ndaigua Samido ni aroka ndacokia ngatho ndoko oro uguo kahora na kamutu gaka murona na ndona kamurigo gaka riu gwakwa ni gukununga ona kuria kungi gukinunga ciana ciakwa itiguthi kurora. Na gutire kindu kiega ta kugayana mahinda-ini maya ma thiguku, koguo ungikorwo wina kindu kiingi no wega ukagayana na aria matakiri nakio thiini wa kihinda giki gia thiguku. Tugithi na mbere riu maabitha a borithi kuma kuria kaunti-ini ya Kakamega ni maikitie ngono mundurume umwe uria no ukuru wa miaka 33 no uria urekuirwo kunyitanira na muru wa nyina kuraga muru wa nyina uria mukuru muthi wa gukia muthenya wa Christmas. Kurerikana ati ngucanio yaumirire ya ihingo ria Duncan Barasa ainukire na nyama nuthu agicoka agithie kaburi-ini ya nyina na kwambia koina nyimbo cia macakaya, no aya ariu a nyina magigirarakwo ni undu uyu na nikio kurekuirwo ati nio makorirwo magika giko kiu gia kumuraga. Family ingi igikungwira mambura ma thiguku ya Christmas mucii kwa Duncan Barasa gukirite kieha na ihoru ari a nyina na andu a itura mari na kimako kurumirira ngero iria ratabanirio ni ariu a nyina eri muthenya wa ira. Agnes Anyona ni aratariria uria ngucanio gatagati ka ariu a nyina atatu ireyumiririe thutha wa muru wa nyina uria mukuru Duncan Barasa wa ukuru wa miaka 36 kuinuka na nyama nuthu utuku wa gukia muthi wa Christmas, nyama iria kuratuika ehotaneire muthako-ini wa kamari. Alikuwa amecheza mchezo wa kamari akakula nyama.
Kwa hiyo Kamari akaniambia dadangu, chukua uende fanya nini? Upike, sikukuu anakuja, tunatarajia Martin sikukuu anakuja kesho. Kaambia ni sawa, kama umenipatia ni poa. Akanipatia shilingi 400, akaniambia kesho ikiwa itashindikana sana pesa zenye utakuwa nazo kama zitoshi, utatumia hizi pesa kwa mahitaji yale machache yenye utakuwa nayo. Kama utakuwa na pesa utanirudishia pesa zangu nitumie ndio nijivinjari kwa sikukuu. Alikuwa kwa Kamari, hata alikuwa amekula nyama kwa Kamari, amepea dada yake. Na hata hiyo nyama alikuwa anataka akule siku ya leo tarehe 25. Lakini inamaanisha amekulia kwa polisi kwa mochari. Thutha ucio Duncan erekeire kaburi-inĩ ka nyina na kwambĩrĩria kũina nyĩmbo cia macakaya, ũndũ ũrĩa warakaririe ariũ a nyina anini Boniface Ogore na Jacob Andaja na magitumura haro. Vita zilikuwa vile after lala kwa kaburi, wakampiga hapo hivyo na ndugu zake wawili ambao ni Boniface na Jacob. Mimi vile nilijaribu kutetea, Boniface akanigeuka, akaanza kunifuata na chuma. Nilinyang'anya, kitu nilijaribu kunyang'anya ilikuwa rungu, lakini chuma nilijaribu kunyang'anya ilinishinda kunyang'anya na nguvu. Boniface akanifuata na mimi nikakimbia. Jana bila alikuja kwangu akasema huyo Dan alisukuma baba yake. Hawakusikia mzuri. Kusukuma baba yake kumaliza, akachukua huyu mwingine mwenye anaitwa Jackson nani Jacob, akaanza kumnyoa. Ndio wakaanzia hapo na yeye sijui ndio akaleta kama ni kichuma kama ni rungu, hata mimi sijui sikuona. Igeria ria Agnes kuhonokia mũrũ wa nyina ona kũhanũra ũguo rĩtinaciara matunda o mothe, agĩtarĩria ũrĩa mũrũ wa nyina aratihangĩtio, ũndũ ũyũ ũgĩtiga aikari itũra rĩrĩ na kĩmako. Kuja ndugu yangu aliniambia nataka unibadilishe na kuna kitu nataka nikuambie. Nikaambia sasa hivi siwezi kubadilisha mpaka nifanye nini, nenda nitafute vile utatibiwa sababu hali uko ndani ni mbaya. Kweli nyewe nikarash mpaka kwa sub chief. Kwenda kwa sub chief nikapata sub chief hayuko, baada analala sababu ilikuwa mapema. Kutoka hapo nikaenda mpaka kwa police station. Kutoka kwa police station nikakuja hapa kwa boma, kuja nikapata kweli ndugu yangu amekufa. Maafitha a borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo Boniface Ogore magĩthiĩ na mbere gwethana na Jacob ũrĩa wetharire thutha wa kũgera ngero ĩno. Ewe na huko. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina Mwawadurwa. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na atwarithia a taxi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga marauga atĩ thigũkũ ĩno ya Christmas ya mwaka ũyũ matirĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa ĩthiĩte na mbere ĩkĩhambaga, na rĩu marauga atĩ gũtirĩ na thii ũkĩringithania na thigũkũ cia hau kabere. Taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ngari mũthemba wa taxi irio kĩharo-inĩ harĩa ikuagĩra, nao matereba matirĩ na wĩra wa kũruta kumana na wagi wa thii. Kũringana na David Kangangi ũrĩa nĩ ũmwe wa matereba aya, mwaka mũhĩtũku kwarĩ na namba nene ya thii kuma mĩena ya Nairobi na Mombasa na magĩthũkũma wega, no mwaka ũyũ kumana na ũrĩa maũndũ mahana, biacara yawe ĩracoka thĩ. December ĩngĩ yarĩ njega mũno tondũ mathaa-inĩ ta maya andũ marĩ mathũkũmu mothe makagĩa indo, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ nginya ngari ona gũkũra ta rĩu ici ũraciona thĩ irũngamirie o kĩroko itirĩ irakũrũka ona ndagĩka ona ĩmwe. Rĩu tũgegete kũgega nĩ tondũ gũtirĩ customer ona thii tũtiramona. Kenya mpya nĩ tuona ata rĩu kĩrĩa thiru nini Christmas yengi thiru Kenya mpya ciokaga gũita andũ gũkũ kwarĩ na thii nyingĩ. Athii mũrĩithi marĩa maingĩ biũ, no rĩu tũmakĩte mũno nĩ tondũ gũtirĩ athii ona magũkũ matirathiĩ, no twathi kũmori magatwĩra atĩrĩ nĩ economy ĩthũkĩte mũno. Julius Waweru ũrĩa ũkũrĩtwo sekta-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 10 augĩte ona kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ kũhutĩtie biacara yao na njĩra nene, kuona ona mbeca iria mararĩhwo irathiĩ maguta-inĩ. Wĩra ũyũ wa taxi nĩ ũthũkĩte mũno tondũ economy nĩ ĩthire igũrũ mũno. Maguta magĩire goro nginya andũ matirauma gũkũ Nairobi kũrete andũ gũkũ icagi-inĩ, andũ marauga matũmĩrwo mbeca nĩgetha moke. Thirikari yagĩtwara mbeca kũnĩ tondũ magoti no tũrarĩha gũkũ maguta-inĩ na gũkũ wĩra nĩguo agire andũ matĩ mbeca. Benjamin Mũrĩithi augĩte matirĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra kuona matirĩ na mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa thigũkũ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na kwaga mbeca. Nĩ mũritũ mũno
withi muno makiria tondu in fact na gutire mundu ambaro arathio no ngerogo ni urona bwana murithi ngari ici ciothe iyaba gutingari na mwethiete na ni tweteirwo mucire getha tutware thiguku na kuturarigo tuguthie ku tiramenya ni ata tondu riku ringana na kubana maundu mothe ni mabinyiri tubinyiririkite kubinyiririka. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Inaina wa Kiarihi. Riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga muriro wa Kameme TV ni gutuithiraniria Mohoro Gitau muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura mohoro mangi ni mathai-ini ma hwai-ini thie na mbere na gukena na ukiririkane uria utakiri na kindu ni njitagwo Gicimo Tuma na Wagaki. Kameme TV muthegi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom.